Icera-inĩ rĩake mwena wa ikamba-inĩ, munini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto ambĩrĩirie kũhungura Kitui tauni, Vonza, thoko ya Kitise, Ke na kũrĩkĩrĩria na ya Mavinye kaunti ya Kitui. Na Kitui mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Orĩrĩ cira warĩendekithia rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI wĩrĩgĩrĩirwo gũgatuithanio wakana kiumia gĩkĩ nĩ igoti itũgĩru. Munini wa President William Ruto na mbũtũni yake maugĩte gũtiramakania maumĩrĩra, Akenya matirabatara mogarũrũku ma gũthondekera atongoria iturwa. Our competitors sabotaged the Big Four plan, which had opportunities for jobs and business for the young people of our nation. Today we are telling them from Kwavonza that our priority is to change the economy so that we can create jobs and opportunity for the young people of our nation. And your project of BBI and changing the constitution is going to be doomed to fail. Ruto ugĩte we na arũmĩrĩri ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ magatĩa maumĩrĩra na mwerekero ũrĩa igoti itũgĩru rĩkaruta. Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment. Lakini sisi ni wale tunasema hata ukiwa maskini kaa ngumu, usikubali kudharauliwa na kuchukuliwa kama mtumwa. Baitu ni Mungu ni ayudie kura mbonye ina guoko. Ruto ugĩte angĩkayũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene, kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya iria ikagunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi birioni 50 cia kwarahũra wonjoria na ũrĩmi, akĩongerera atĩ thirikari yake nĩ ĩgaka ndemu na ndobori cia maĩ ma kũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ, ũrĩmi-inĩ na ũrĩithia-inĩ wa mahiũ kaunti ĩyo. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro and small enterprises. Mwaka huu tutahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya tunaizalisha kutoka mashinani. Lakini sisi tunasema priority ile kubwa sana Kenya leo ni kuhakikisha tumepindua uchumi wa Kenya. Atongoria ngwatanĩro ya Kenya Kwanza maugĩte nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩgiĩ moritũ marĩa arutwo a mathomo ma ngathĩ ya igũrũ makoretwo makĩgerera kuma ngombo cia igũrũ cia rũhonge rwa HELB na kwaga mawĩra wona marĩkia gĩthomo magatangĩka magĩetha wĩra. Hiyo pesa ni kidogo sana, inatakikana iongezwe ndio comrade waweze kuwa na pesa ya kutosha kulipa mambo yao ya elimu. Na jambo la tatu, inachelewa, inakuja ikiwa imejelewa sana. Watu wamesha sota na kimeumana. Na kila comrade apate kazi. Mnakubaliana na sisi? Ni katiba ama ni uchumi? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Ngĩribotera Inooro TV kuma Vonza kaunti ya Kitui, njĩtagwo Jenga Wambui.